Garama nene ĩrĩrũgamagĩrĩra makĩria ma mbica cia x-ray 100 o mwaka cia ciana 90 iria ikoragwo mũciĩ-inĩ wa ciana iria irĩ mawathe wa mũthure Elizabeth van der Merwe mwena wa Narumoro, makĩmatha motungata macio thibitarĩ-inĩ cia nanja nĩitanyĩtwo kũnyiha na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũyũ ũkĩhinyĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kĩa CBM kĩrĩa kĩheanĩte macini cia mũigana wa ciringi mirioni 16 nĩguo kũhũthia motungata ma ciana ici o ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie mũciĩ ũyũ, ta ũrĩa mũthikabu wa Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria aratarĩria. Garama ĩrĩa ĩrakoragwo ya gũtwara ciana icio igekĩrwo x-ray kũngĩ ĩyo nĩ ĩkũthira, na tũracokeria masista arĩa marutĩte wĩra mwega mũno gũkũ ngatho nyingĩ no ũndũ wa wĩrutĩri wao. Oroho nĩ tũramenya atĩ nĩ gũteithĩrĩria ona dispensary iria ciena gũkũ kana ndagĩtarĩ arĩa me haha hakuhĩ. Harĩ mwana ũmwe rĩ, x-ray iria hũragwo rĩ iringaine na mũrimũ wake, koguo mwana nĩ akũhũrwo nginya x-ray reke tuge ta 20 aigatuĩka nĩ akinya kũneneha, tondũ akwambĩrĩria arĩ mũnini anenanehete mahĩndĩ mathiaga makĩadjustagwo, na andũ arĩa moĩ ũhoro wa x-ray ndũngĩhũrwo x-ray ĩtanyihĩirie 3,000. Koguo ũcio nĩ wĩra mũnene mũno na nĩ gũtũhatũra handũ hanene mũno. Bengi ya CBM ĩrĩa nĩ ĩmwe yanyitĩte ũtongoria-inĩ wayo nĩ morĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria motungata ma ũtugani nĩguo gũtigĩrĩra arĩa matangĩhota nĩ mahotithio kwamũkĩra motungata marĩa marabatara hatarĩ mĩhĩnga kana kũhereka. Tukiungana pamoja tunaweza kuboresha maisha ya watoto walio na ulemavu, na hata hivyo tunatoa wito kwa jamii hapa waweze kutumia hii nafasi kwa sababu sasa wako karibu na x-ray services. Itapunguza gharama ya kwenda mbali, itapunguza gharama kama muda ama fedha, na waweze pia kuchangia katika kuboresha maisha ya hii center. Mũrĩra wa Maina nĩ mũtaaramu wa macini ici na nowe mwene kandarathi akiuga nĩ mahotete gũcinyitithania na tekinoronjĩ ya kĩrĩu kũrĩa mbica irĩtũmagwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa watũma mũrwaru kũrĩa arĩ nĩguo gũthara mahinda ma ũrigiti. Twahũra mbica no tũkũhe mbica ũthiĩ nayo kana ũcokerie ndagĩtarĩ, kana mbica ĩyo tũmĩkĩre in digital form. Ũguo nĩ kuuga no tũgũtũmĩre WhatsApp kana tũgwĩkĩrĩre flash disk-inĩ kana CD-inĩ nĩgetha ũhote gũtũmĩra ndagĩtarĩ, kana ndagĩtarĩ agĩkorwo rĩngĩ ndarĩ Kenya no ũhote gũtũma rĩngĩ nja wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu.